Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ni Mahoya-ini ma ruci-ini na Bishop John Githiri. Ririkana muthuri uyu mutumia uyu mwanake muiritu ona ciana nyinyi. Ngai ndari thina. As long as we murata wake, Jesu Kristo egugucerera nginya kaburi-ini ona riria ukwite. Ndiu kana ni uramenya Ngai arorete kuohora rurimi rwaku na haria hatigaririire ni miario ino ya wanaria miario miuru. O muthenya wa Jumatatu nginya Gatano kwambĩrĩria thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara thĩinĩ wa Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ni Bishop John Githiri, Mahoya-ini ma ruci-ini o muthenya Monday nginya Friday. Mundu kwenda kugaya muoyo ni augae, tondu ngoro cia andu aingi ni ikugaya gikuo, ciĩrirĩirie maundu maria mari thino. Uria ni gugaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matari na guoya, ngoro ciao ciamenya ni ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya ni ageni gũkũ thĩ. Metereire aira aria makombĩrĩria kumbũra mathani, na ũrĩa mombĩrĩirie rĩrĩa marathaga, mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro. Uge nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 28 mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ tombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru. Mahoi mabatĩte makoro-irie thingu, magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 28 mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ tombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru. Mahoi mabatĩte makoro-irie thingu, magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya,
ciana no muikarite oginya mukire minogamite yuka ituruhi angimoragia uhoro umaga naku niundu matire mawenjera wega no ni Ngai wendaga kuruta nama ati ndareka mundu akoima na thutha. Thini wa mundu nakamenyeka ni kuga na gwika witikio tari meko cio ni muthatu no nginya wambe wikio cokio rutane kwa igoro cia twike kimuri itho cia ithwaka muguragiria ma mundu mothe mari na muthia ona magienjerwo muthiki uriku. Kimera no hari matwiro maria matwitwo sirote manitio jae no mumiui no Ngai yakwa wenda kikaga twigwithie ibere ya Ngai witu twehureire imuhu mwitio wage tumuthaithe tugiitaga maithori twehumbeire kunio nginya ikumire.
Theophilus TV, murata wa Ngai. Ni Mahoya-ini ma Hwa-ini na Bishop John Githiri. We muthamaki wa thamaki ni twakwenyihiria muno. Turekere mawirie na mawaganu maitu ono turirikane ni tondu ni uri hinya ona ni uri hoti. Ngai ndari thina. As long as we murata wake, Jesu Kristo egugucerera nginya kaburi-ini ona riria ukwite. Kwambĩrĩria mũthenya wa Jumatatu kinya Gatano, ciahanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ kinya thaa 4 cia ũtukũ thĩinĩ wa Theophilus TV, murata wa Ngai. Swalikia kwambo atumwa 12 hatire watithirie kana coke na thutha momireirie muno marute andu njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba rĩturwo Hwa-ini nĩ mũthamaki Nero Paulo mũira wa ma akĩrekwo mũtwe momireirie muno marute andu njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Anderea ohirwo na mĩnyororo ina moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua momireirie muno marute andu njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Sebedi aregithirio mutwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode momireirie muno marute andu njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Johana wa Sebedi arugirwo na nyungu akwĩrĩire Efeso akiugaga endanai momireirie muno marute andu njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe momireirie muno marute andu njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Aridora mayo ahorirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo muoyo akĩrekwo mũtwe momireirie muno marute andu njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Tomagũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩratho na mĩguĩ akĩũragwo na maiga momireirie muno marute andu njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona akĩũragwo na itimũ momireirie muno marute andu njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Jakubu wa Rufayo ahorirwo na maiga arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe momireirie muno marute andu njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Juda aregirwo
mũtwe wake na ithanwa Simeoni Zerote agĩatũrwo nago momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathia ahũrirwo na mahiga na kĩambo atanatuĩkana akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwathani arogocwo muno. Ukiri mwega hwa-ini ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Ngai. Na Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ ahonoketie na akamenyerera. Ngakena nĩ kũmenya nĩ gwĩtwo njĩtĩtwo, nĩ gũthurwo thurĩtwo, nĩ kwamũrwo nyamũrĩtwo. Ngaigua wega ngiuga Jesu nĩ Mwathani na ngakena ngĩraha kĩama kĩa Ngai witũ. Mwathani arogocwo. Jose ndiramenya. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na twĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Ngai, nigetha tũmũrutĩre wĩra, tũmũkenie arĩ gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwa-inĩ. Wĩ harĩa ũrĩ ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani, wĩ bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani, ona ũrĩ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, bũrũri twendete mũno, ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Nĩ Ngai witũ twendete tũgathũra mehia, na nikio tutanogaga nĩ kũmwambararia na kuga Jesu nĩ Mwathani. Bwana asifiwe sana. Tutanaingĩra mahoya-inĩ nĩgetha twambĩrĩrie. Ũmũthĩ rũcinĩ nĩ nyuma nyingĩre no ndinaingĩra, nĩ ngomire na nĩ gũkoma na ti kũrwara. Gũkoma biũ no kaigua nĩ wakoma, nĩ ũnogete mũno na nĩ wakoma. No Ngai witũ no mwĩhokeku, tondũ mahinda na mathaa mamũragwo nĩ Ngai na maheanagwo nĩ Ngai. Na tondũ ũrĩa twandĩkĩte wĩra nĩ mũthamaki wa thamaki, ona rĩrĩa tũnogete nĩoĩ, ona rĩrĩa tũhurũkĩte nĩoĩ, na tondũ nĩwe mwene wĩra, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Message iria ndĩ nacio thimũ-inĩ tutanaingĩra mahoya-inĩ nĩ message nyingĩ mũno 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 cia andũ mena mathĩna matiganĩte, na cia andũ arwaru. Angĩ nĩ aciari, angĩ nĩ ciana ciao, na angĩ nĩo marwarĩte. Atumia makarwaria athuri, athuri makarwaria atumia, na ciana ikarwara na aciari makarwara, na andũ magakorwo nĩ magereire ruo-inĩ rũritũ mũno. Na nĩ nguonaga ũmũthĩ no tũgarũrĩre hanini ũrĩa Roho wa Ngai egũtũteithia tũkorwo twĩ mahoya-inĩ, nĩ tondũ wa andũ acio marwarĩte. Tũkorwo twĩ mahoya-inĩ nĩ tondũ wa andũ acio mena mabataro. Tũkorwo twĩ mahoya-inĩ nĩ tondũ wa andũ acio mena ruo, tondũ no twage ũndũ mũnene tũngĩka, no tũngĩnyitĩrĩra ngoro ici cinamĩte, Ngai witũ nĩ egũcinamũra. Tũngĩnyitĩrĩra ngoro ici ciĩna ruo, Ngai witũ nĩ ekũringwo nĩ tha. Tũngĩkahoera arwaru, Jesu witũ nĩ ekũmahonia nĩ tondũ nĩ arĩ tha na nĩ arĩ hinya. Nĩ harĩ mũthuri wĩ haha aranjĩra aimbĩte kũgũrũ kiumia kĩgima na mũrimũ ũrethwo na ndũroneka.
na ti kũgũrũ kũimba hanini, nĩ kũgũrũ kũimba mũno, na Ngai witũ no mwĩhokeku, na nĩ wega ũkandĩka rĩtwa rĩaku, na ona wandĩkwo marĩtwa merĩ tu nĩ enough, macio nĩ matũiganĩte. Aya, ona ũyũ nake no kũgũrũ. Aya, aya nĩ andũ erĩ matũma message tofauti ati please God Bishop, nguonete tarĩ ũyũ, niliamka nisikie neno nikashikwa na usingizi na kuamka mguu wangu wa kushoto imefura na sikio ya left haisikii. Asa nitwarega na roho wa kũra matũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Hoera kũgũrũ gwakwa kũimbĩte ũtingĩkĩrĩka mũbuto, gũtirĩ ũndũ kũngenda, ndĩrehotora cuka na kũimbĩte kuma hagĩtina-inĩ, joint-inĩ, hip joint-inĩ, ndiũ kana nĩguo igĩtagwo, mũtigathekererwo inyuĩ nĩ mũgĩthiĩte kĩrĩa ũgaikũrũka ũguo atĩ arehotora cuka. Mwathani arogocwo, no nĩ egũtũma marĩtwa make, ona ũcio ũngĩ ndanatũma rĩtwa rĩake. Hoera tondũ mwana wakwa akomete thibitarĩ, mwana wa mĩeri 9 akomete thibitarĩ na ndareigua, na nĩ mwana wa mĩeri 9 na gũtiramenyeka kana nĩ mũirĩtu wa wĩra ũmũgũithĩtie kana hihi nĩ atĩa, tondũ aroimĩrire arakora mwana akomete na ndarĩ arokĩra. Oria mũirĩtu aramwĩra ona ranji ndanarĩa, na mũirĩtu aremunya arathiĩ. Bwana asifiwe sana. Aranjĩra ndĩna ruo rũingĩ tondũ rĩu mũirĩtu ũcio ona ndirakoretwo ndetia kĩbandĩ gĩake, ndirakoretwo ndaikara nake mweri. Andũ aitũ kwĩna mathĩna maingĩ. Bwana asifiwe sana. Na andũ aingĩ nĩ mara complain ũhoro wa toro, na Wanjoya nĩrona a complain ũhoro wa toro, na ciana citũ ciĩna thĩna tondũ nyingĩ ciacio tũcitigaga moko-inĩ ma Saitani, ũgĩciria nĩ mũruti wa wĩra. Ona tũthukuru tũtũ tũtwaraga ciana tũmbĩmbĩkĩa, nĩ tũthiaga tũkahanda ciana moko-inĩ ma ndaimono, tũgĩciria twamatwara kũrĩ andũ ega mekũmarora. Ciana citũ ikahandwo roho wa guoya na maũndũ maingĩ mũno. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Bwana asifiwe sana. Na ndinamenya Mererobi aroiga time 10 am nĩkĩ, kana ithuĩ twandĩkĩte ũru. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Message ici nĩ nyingĩ no nĩ mũno gũcithoma ciothe, na no nyende arĩa mahotaga kwandĩka woro-inĩ makandĩka woro-inĩ, na mandĩkaga thimũ-inĩ yakwa no wega. Ngai witũ no mwĩhokeku na nĩ mũtugi. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndaigua ruo mũno nĩ mwana gũtiganio nĩ mũirĩtu wa wĩra, no ria koiga ataranji hajakura, no igoguo no kuma imire nora na thiĩ. Rĩu mwana nĩ egũkĩrorwo na njũĩ nĩ egũkĩhona. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ ũngĩ nake ũroiga tũririkane Priscilla Njeri. Bwana asifiwe sana. Na arathiĩ surgery nĩ Josephine Matheri. Ngai akũrathime Josephine. Na nĩ ũikarĩte mũno Josephine ũtekũnjarĩria, ndiũĩ kaĩ twamenanire. Mwathani arogocwo. Na Ngai no mwĩhokeku. Wĩrĩgĩte kũnjarĩrio June 28. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tondũ nĩ gũthiĩ arathiĩ surgery. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ kũrĩ na maruo maingĩ marĩa twamũkĩrĩte, na nĩ kũrĩ na prayer request nyingĩ mũno iria twamũkĩrĩte cia maũndũ matiganĩte. Mwathani arogocwo. Na tũngĩaga kũrũgama mwanya-inĩ tondũ nĩ Ngai waririe na mũgambo mũnene na akiuga nĩ ekũhonania. Ngai akiuga nĩ ekũhonia andũ diabetes, Ngai akiuga nĩ ekũhonia andũ mũrimũ wa cancer, tondũ mbara ĩrĩa ĩkuo rĩu nĩ mbara ya kĩroho, na hinya wa Ngai witũ no nginya wonekane. Ũguo mũmenye mĩrimũ ĩngĩ
nĩ kũhũrwo andũ marahũrwo nayo makĩgeria gũikio ruo-inĩ na thĩna-inĩ nĩ Saitani. Mĩrimũ ĩngĩ ũrona andũ menayo na ciana ciĩnayo ti ya kawaida, nĩ ya kusimu. Githio na COVID to gĩthondekwo nĩ mũndũ nĩgetha andũ mahote kũinamĩrĩra nyamũ ĩno. No harĩ thiri ĩmwe ngwenda gũkũhe, rũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai, na nĩ tũgũkararia mũmena Kristo, na nĩ ekũgĩa na hinya moko-inĩ ma athamaki a thĩ, no nĩ tũkũmũkararia na tũkararie nginya athamaki, tondũ nĩ ihinda rĩa gũkararia. Mwathani arogocwo. No ndũgakararie ũtarĩ na ũrĩa ũĩ na ũtarĩ na ũrĩa wĩtĩkĩtie. Nĩ wega gwĩtĩkia na kumbũra na kuga Jesu nĩ Mwathani na nĩ mũrũ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũhotanĩra. Nĩ ndona Mĩrĩrobi akiuga nĩ ekwĩranagĩra ũhoro wa mahoya, ngwĩciria kũrĩa Kawangware. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ariũ na ithe witũ, rekei tũrũgame mwanya-inĩ, na tondũ twĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, kwĩna ruo, kwĩna maũndũ marekĩka rĩera-inĩ matarĩ ma kawaida, kwĩna maroho mararekererio ma kũnyarira andũ a Ngai, kwĩna mĩrimũ ĩrarekererio ya kũnyarira andũ a Ngai. Ogetha ũkorwo nĩ wahũthĩra mbeca ciaku, nĩ wahũthĩra indo ciaku, ũtigwo wĩ mũthĩni, tondũ ũguo nĩguo Saitani thugundo yake ĩtariĩ. Nĩ kũrĩ andũ mageragia kũruta biacara ciao na itirutĩkaga, andũ makagerera ruo-inĩ matarataũkwo kana ruo rũrũ nĩ rwa kĩhumo gĩakwa kana ũguo nĩguo ndariĩ. Angĩ mambĩrĩrio ũndũ gũtirĩ ũndũ ũngĩrũgama na gũtirĩ ũndũ ũngĩ succeed. Na warora mũndũ ũguo agĩkwĩra atĩ niĩ ndirĩhĩte nyũmba, njĩrĩgĩte kũrĩa iyo, ũkaga gwĩtĩkia. Ariũ na ithe witũ, tondũ nĩ kũritũ. Kwĩna mbara ĩtarataũkĩka nĩ mũndũ ũtarĩ thĩinĩ wa Roho Mũtheru, nĩ mbara nditũ. Bwana asifiwe sana. Na ndĩmwĩre ũndũ ũngĩ, roho wa wonje nĩ ũrekereirio kuma kusimu. Roho wa wonje nĩ ũrekereirio kuma kusimu. No nginya ũrũgame na mũthuri waku na mũtumia waku, no nginya ũrũgame na mwana waku, no nginya ũrũgame na mũciari waku, tondũ Saitani nĩ ehĩtĩte kuonjia na gũthũkia kĩrĩa gĩkĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Mbugĩrĩrio ya mũrimũ gũtirĩ kũndũ ĩtarĩ. No itu rĩa wega wa Ngai na itu rĩa ũtugi wa Ngai nĩ rĩgũtũtongoria, ariũ na ithe witũ. Na nĩ ũĩ Ngai nĩ ekũrekereria itu rĩake ta rĩrĩa arekereirie Aisiraeli rĩrĩa rĩa matongoragia werũ-inĩ, tondũ ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ tũtirĩ werũ-inĩ wa kuohwo nĩ Firaũni, no twĩ roho-inĩ kana twĩ werũ-inĩ wa kũhũrwo na mathĩna maritũ mũno na maũru maingĩ mataratũtigithĩria mĩciĩ-inĩ. Na andũ mareciria no maũndũ ma kawaida, na andũ marona tarĩ o mĩkĩre ya maũndũ ya kawaida. No nĩ ihinda rĩa gwĩtaũkwo na kwĩmenya, ariũ na ithe witũ, na gwĩtia hinya wa Ngai, gwĩtia ũtorania wa Ngai, na itu rĩrĩa rĩgũtũtongoria rĩtũtigithũkanĩtie na mĩrimũ, rĩtũtigithũkanĩtie na mathĩna, rĩtũtigithũkanĩtie na wonje, rĩtũtigithũkanĩtie na matũhũhũ ma Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. So ũguo tũkĩingĩra mahoya-inĩ tũkĩheo rwĩmbo kĩgongona gĩtũmaga andũ maimio kombo-inĩ, rekei twĩtĩkie Ngai na tũnyitĩrĩre arĩa othe matũmĩte marĩtwa mao na arĩa matatũmĩte, arĩa othe tũĩ na arĩa tũtoĩ, arĩa marwarĩte, tondũ mbugĩrĩrio ya mũrimũ ĩ igũrũ mũno, mbugĩrĩrio ya ruo ĩ igũrũ mũno. He mũini wa rwĩmbo wateithirio nĩ Ngai akiuga atĩ niĩ hoyaga Ngai ndikanarware, mĩrimũ ĩrĩa itakahonagwo, ironda iria itakahonagwo, andũ makarĩraga nĩ ruo, andũ magetagia gĩkuũ na gĩtiroka. Mwathani arogocwo. Wona twakinya hau thĩinĩ wa ibuku rĩa Amos, nĩ tũgũtaũkwo na nĩ tũkũmenya
ihinda riu nĩ rĩrĩkũ? Mwathani arogocwo. Atĩ ũrathiĩ kũingĩra nyũmba ũkĩnyitĩra rũthingo-inĩ ũguo ũgakoraga thitima nĩ ciũrire, ũkĩnyitĩra rũthingo ũguo ũkarũmwo nĩ nduĩra nĩ tondũ wa ũrũrũ ũrĩa ũrĩ kuo. Nĩ maandĩko makoragwo arĩ maandĩko, na nĩgetha Ngai witũ atũhonokie kũrĩ ũũru ũyũ, Ngai witũ atũgitĩre kũrĩ mbara ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na ndĩretĩkia kiumia-inĩ gĩkĩ nĩ tũgũkorwo twĩ mahoya-inĩ mũno nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa twĩ naguo itũũra rĩa Kawangware mũthenya wa Friday, na tũkorwo twĩ na mahoya makĩrũkanĩte na marĩa Ngai witũ twanamũthaitha na tũkamũhoya, na tũkorwo twĩ na igongona rĩega na rĩtĩkĩrĩku kuna rĩa kwĩhitha ta rĩrĩa rĩekirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo, rĩrĩa rĩekĩirwo ciana cia Isiraeli makĩhakĩrwo thakame mĩrango-inĩ. Mwathani arogocwo. Rĩarĩ igongona iritũ mũno, na igongona rĩrĩ rĩa thakame mĩrango-inĩ, Jesũ ndahũthĩrire thakame. Jesũ ndahũthĩrire thakame, na ũthikĩrĩrie wega. Gatagatĩ-inĩ ka mwĩta ũrĩa tĩrĩ arutwo ake ahũthĩrire maĩ, tondũ ndangĩahũthĩrire thakame muoyo, tondũ nĩyo okĩte gũita. Mwathani arogocwo. Nĩyo okĩte gũita. Ũguo akĩmenya ngũthambia arutwo aya nyarĩrĩ, tondũ nĩ mekũgerera tũng'aurũ-inĩ, nĩ mekũgerera kũndũ kwĩna nyamũ cia thĩ ingĩkamarũma ona itikamehia. Mwathani arogocwo. Ona mangĩkagita tũng'aurũ tũtikamarĩa, Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, na Ngai witũ nĩ egũtũteithia ariũ na arĩ ithe witũ, tondũ nĩ ihinda rĩa gũthaitha Ngai. Rekei tũheo rwĩmbo ithuothe tũrike mahoya-inĩ, nĩgetha tũthaithanĩrĩre ngoro citũ, meciria maitũ, tũthaithanĩrĩre andũ arĩa itũ marĩ na maruo na arĩa marĩ na mathĩna, na wĩtĩkie wĩ thĩna-inĩ ũcio rĩ, Ngai witũ nĩ akuohorete. Wĩ mũthuri, wĩ mũtumia, wĩ muohore, wĩ mwanake, wĩ mũirĩtu, na wĩ mwana mũnyinyi, wĩ muohore. Ngai witũ akũririkane na agũtoranĩrie. Mĩrimũ ĩno yothe thugundĩirwo kuma kusimu ĩikĩirie andũ a Ngai, twamĩcokia na kũrĩa yumĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũtorania wa Ngai witũ wonekane igũrũ rĩa andũ ake. Rekei tũheo rwĩmbo nĩgetha tũingĩre mahoya-inĩ. Kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia, na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩkĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwamũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake, gĩthĩnjĩro kũu thĩ yothe
Kanani magakire Ngai wao githĩnjĩro kuo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babyloni magĩtũũra kuo mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri warĩa me muoyo ũrĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo. Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Ngai nĩ tondũ wa ũtugi waku na nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa hinya waku rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno na ndakwambararia mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ndĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV handũ hothe ndĩrerorerwo nĩ athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya mohetwo
nĩ maũndũ maritũ marĩa moimĩte kusimu, marĩa moimĩte kwa ndaimono. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Ngai wa igũrũ, nĩ ndakwambararia mũno Ithe wa muoyo, tondũ we wĩ wiki nĩwe ũngĩhota kũhonokia andũ arĩa marĩ aku. We wĩ wiki nowe ũngĩhota kuohora andũ mĩnyororo ĩno mohetwo nayo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ruo nĩ rũingĩhĩte mũno thĩ ĩno, mbugĩrĩrio nĩ nenehete mũno thĩ ĩno, mũkayo nĩ mũnene thĩ ĩno. No Jehova, hwa-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ndagũthaitha wĩtĩkĩre gũtũthikĩrĩria na wĩtĩkĩre gũtwamũkĩria twakaya. Na tondũ twakũhoya nĩ ũtũheaga, na twakũũria kĩũria nĩ ũtũcokagĩria, na twagũthaitha nĩ ũthaithĩkaga. Ndagũthaitha wĩtĩkĩre gwĩkĩra hinya arĩa othe mahinyarĩte. Ndagũthaitha wĩtĩkĩre kũnyamarũra arĩa othe manyamarĩkĩte. Ndagũthaitha kũrĩa gũtarĩ thayũ werekerie thayũ, nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ kũrĩ mohetwo nĩ mĩrimũ ya ndaimono, nĩ kũrĩ mohetwo nĩ mĩrimũ mĩũru, marĩ athuri, marĩ atumia, na anake na airĩtu na ciana nyinyi. No ndagũthaitha wĩtĩkĩre kũhonia athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Na tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ na nĩ ũrĩ ũhoti mũnene Mwathani, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, honia andũ aku. We ũthamakaga thĩ ĩno na ũgathamaka matu-inĩ. Mĩrimũ ĩno yothe nĩ ũramĩkuire ihinda rĩrĩa ũrahũrirwo mĩtũnda mĩrongo mĩingĩ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra na rĩroneneha mũno. Gũtiramakania athuri aya marwarĩte atĩa, gũtiramakania mĩrimũ ĩno yumĩte kũ, gũtiramakania atumia aya marwarĩte atĩa, na gũtiramakania mĩrimũ ĩno yumĩte kũ, gũtiramakania airĩtu aya marwarĩte atĩa, na gũtiramakania mĩrimũ ĩno yumĩte kũ, anake aya gũtiramakania marwarĩte atĩa, na gũtiramakania kũrĩa mĩrimũ ĩno yumĩte. Ciana ici gũtiramakania irwarĩte mĩrimũ ĩrĩkũ, ona kana ĩreĩta marĩtwa marĩkũ. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, we gũtirĩ mũrimũ ũtahonanagia, we gũtirĩ mũrimũ ũtathengagia, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, mũthamaki wa thamaki, ndambararia moko makwa nĩ tondũ wĩ mũtheru na nĩ ũrĩ hinya. Ndagwĩtigĩra mũno na ndakũgoca mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Ndakwambararia mũno nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Ndakwĩnyihĩria nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Ndakwĩnyihĩria nĩ tondũ we nĩwe mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri. Ndakwambararia na ndagũtĩĩa mũno nĩ tondũ wa ũhoti ũrĩa ũkoragwo naguo. Thĩ ĩno yothe ĩ moko-inĩ maku na igũrũ rĩothe rĩ moko-inĩ maku. Andũ othe mũthamaki wa thamaki, twathĩtwo nĩ kiugo gĩaku tũgerere kũrĩ we tũgĩcoka gũkinya kũrĩ Jehova Njire. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. We Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, nĩ ndakwĩnyihĩria na nĩ ndagũtũgĩria mũno. Nĩ ndakwambararia na ndagũthaitha wĩtĩkĩre kũigua gũthaithana gwitũ na makaya na mahoya maitũ. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, ndĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, ngĩthaithanĩrĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, na ngĩathĩrĩria ũhonio thĩinĩ wao, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ngĩathĩrĩria kuohorwo igũrũ rĩa andũ aya nĩ tondũ nĩ andũ aku. Ngĩathĩrĩria mĩrimũ ĩno ĩcoke kusimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ ruo rũnene rũrĩ rĩera-inĩ, nĩ mbugĩrĩrio nene ĩrĩ rĩera-inĩ, nĩ mũkayo mũnene ũrĩ rĩera-inĩ. Andũ aya magĩkaya nĩ tondũ wa ruo, andũ aya magĩkaya nĩ tondũ wa mathĩna. Maigue Jehova mũthamaki wa thamaki. Amũkĩria gũkaya na gũthaithana gũkũ Mwathani. Amũkĩra ndungata ici nĩ tondũ nĩ ciaku. Herete mawĩhia na mawaganu mao mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri. Angĩ marwarĩte mĩrimũ ĩ thoni, angĩ marwarĩte mĩrimũ ĩ magigi, no we tondũ nĩ ũhonanagia, ndaria kũhona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩ marĩ mathibitarĩ-inĩ ndaria kũhona,
nĩ kũrĩ marĩ mĩciĩ-inĩ ndaria kũhona njĩtĩkĩtie Ngai we nĩ wĩhonanagia na njĩtĩkĩtie hinya waku nĩguo ndĩrarekereria kuma kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩrĩa kĩohoraga andũ mehia na gũtirĩ mũndũ kĩgongona gĩgũtiga waganu-inĩ gũtirĩ mũndũ kĩgongona gĩgũtiga mehia-inĩ na gũtirĩ mũndũ kĩgongona gĩgũtiga mĩrimũ-inĩ nĩ tondũ we Jesũ nĩwe mwene kĩgongona ũratigĩirwo kĩgongona nĩ Simeoni aratiga kũiyũkia na kũhandwo kĩgongona-inĩ na roya wĩra wothe njĩri ririkana kĩgongona gĩkĩ ririkana andũ aya nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ririkana andũ aya nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti ririkana athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi nĩ tondũ we wĩ wiki nowe ũngĩhota Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno nĩndakwambararia mũno Ngai wa igũrũ nĩndakwambararia mũno mũthamaki wa thamaki we ũtacenjagia no tagarũrũkaga ndaria kũhona igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi na nĩndĩretĩkia nĩ ũkwĩgocithia nĩndĩretĩkia nĩ ũkwĩonania ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ nĩndĩretĩkia hinya waku nĩ ũkuonekana ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ arĩa marĩ mathibitarĩ nĩ mohoka arĩa marwarĩte marĩ mĩciĩ-inĩ nĩ mahona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru arĩa matarĩ na mwĩhoko mahe mwĩhoko nĩkĩo ndakwĩnyihĩria nĩ tondũ wĩ Ngai witũ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesũ mũthamaki wa thamaki rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru we ndũcenjagio na kana ũkagarũrũka ũgocagwo gũkũ thĩ na ũkagocwo matu-inĩ nĩ tondũ wonani ũrĩa wanairwo nĩ Jehova Jire rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra marĩtwa mothe ma kũgegania nĩ maku na nĩ ũkenaga ũkĩmetwo na wĩtagwo rĩtwa rĩerũ igũrũ rĩa kwamũkĩra igongona na igongona kũgacĩra nĩ tũgũkũhe marĩtwa meriri nĩ tũgũkũhe marĩtwa motorania nĩ tondũ wa kũhonia athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi na twĩ moko-inĩ maku tũĩ nĩ ũkũmahonia na nĩ ũkũmaririkana na arĩa mohetwo nĩ ũkũmohora arĩa me mĩnyamarĩko-inĩ nĩ ũkũmanyamarũra aya me ruo-inĩ nĩ ũkũmaruta ruo-inĩ aya marĩ cioho-inĩ cia ndaimono nĩ ũkũmaruta cioho-inĩ nĩ tondũ ũhotanaga mbara nĩ tondũ nĩ ũĩ kũmĩrũa rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesũ mũthamaki wa thamaki rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno nĩndakwĩnyihĩria mũno Ngai witũ ngĩkwĩra ũmaririkane na ũmahonie na ũmatoranĩrie na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo mwathani witũ tũmahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Thank you, Lord. Wathani wakwa
Mwathani arogocwo muno nĩ tuima ũhoro-inĩ ũcio wa kũhoera mĩrimũ na nĩ tũretĩkia Ngai nĩ ekũhonia andũ ake na nĩ tũretĩkia Ngai nĩ ekũhonia arĩa mamwĩtĩkĩtie. Mwathani arogocwo muno. Nĩ kũrĩ na andũ marĩ na mathĩna maingĩ mũno matiganĩte. Ndĩna andũ matanyihĩire andũ 9, angĩ ao matunyĩtwo mĩgũnda yao nĩ bengi, aingĩ ao magatunywo mĩgũnda yao, nyũmba ciao, aingĩ ao magatunywo ngari ciao. Na rekei ndĩmwĩre, rekei tũrũgame mwanya-inĩ. Nĩ kũrĩ angĩ maranjĩra marorete kiumia gĩkĩ mahetwo thikũ iria iheanagwo nĩ tondũ wa indo ciao kũra na gũtahwo. Na amwe maranjĩra me kũndũ gwĩtagwo Eldoret, Kapsoya, kũrĩ ũranjĩra kũndũ gwĩtagwo karĩtwa gaka gatirathomeka nĩ egũtũma wega. Na Ngai witũ no mwĩhokeku, we ũratahwo rori yaku na Nissan yaku, ũnyandĩkĩre ũnjĩre nĩ itũra rĩrĩkũ, karĩtwa gaka gatiranyitĩkana wega. Mwathani arogocwo. Tũtioyaga mathirĩ maya tũremwo nĩ kũrĩha ariũ na arĩ ithe witũ. Tuoyaga mathirĩ maya o tũkĩgeria gwetha wagĩrĩru. Ũngĩ nake aranjĩra indo ici aratahwo tondũ oeire sister yake rũni. Sister yake akĩaga gũcabici rũni rũu na nĩ ũgwati. Ũngĩoerwo rũni nĩ mũndũ, menyerera kwaga kũrĩha. Menyerera mũno. Mwathani arogocwo. Andũ nĩ aingĩ arĩa manatahwo indo ciao na manatunywo indo ciao, na nĩ kũrĩ andũ indo nĩ igũcoka moko-inĩ manyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Nĩ ruo rũnene ũikarĩte mũciĩ, ũikarĩte kwanyu mĩaka ĩyo yothe, ũgacoka ũgoka ũkarutũrũrwo nĩ tondũ wa mathirĩ, ũkaigua mũciĩ wanyu nĩ wendio. Nĩ ruo rũnene mũno, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ ekũigua tha ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ makoragwo makĩhitha ũtukũ na mũthenya na magaikara na wasiwasi nĩ tondũ wa gũtunywo indo ciao. Ariũ na arĩ ithe witũ, ndũkone ũgacĩrĩte ũmũthĩ wone tarĩ hinya waku. Menya nĩ ũhoti wa Ngai, na ndũkanathekerere mũndũ ona ũmwe ũratahwo. Ndũkanathekerere mũndũ ona ũmwe ũrenderio mũgũnda wake. Ndũkanathekerere mũndũ ona ũmwe ngari yake ĩrendio nĩ bengi kana nĩ ikundi iria iheanaga mbeca. Mwathani arogocwo. Ũguo tũkũheo rwĩmbo tũingĩre mahoya-inĩ. Nĩ njũĩ o nawe wĩna thirĩ wa mũndũ ũtarĩhĩte, o nawe wĩna mathirĩ wĩnamo. Ngai atũteithie tũhote kũrĩha mathirĩ maya. Ngai atũteithie na ateithie andũ a indo ciao cianĩrĩirwo itikendio, tondũ nĩ andũ aingĩ mũno mũno mũno. Ona message iria iraingĩra haha nĩ andũ aingĩ mũno. Andũ maroiga indo ciao nĩ nyanĩrĩre. Wambe ũmenye thĩ nĩ yathingithire na no ĩgũthiĩ na mbere na gũthingitha. Nĩ kũritũ makĩria ma ũrĩa andũ mareciria, no Ngai witũ nĩ egũtũteithia ariũ na arĩ ithe witũ. Tũrũgame mwanya-inĩ nĩ tondũ wa mathirĩ marĩa twĩnamo. Tũrũgame mwanya-inĩ nĩ tondũ wa andũ aya matahĩtwo indo ciao na andũ aya merĩirwo gũtahwo. Ũguo tũrarũgama nĩ tondũ wa maũndũ matatũ. Ũrũgame nĩ tondũ wa thirĩ ũrĩa wĩnaguo, ũmenye nawe wĩ candidate wa gũtahwo rũciũ. Ũguo ndũgathekerere ũcio ũratahwo ũmũthĩ, ndũgathekerere ũcio marũa make moimire ũmũthĩ. Onawe rũciũ wĩ candidate wa gũkorwo ũgĩtũmĩrwo marũa nĩ bengi. No nĩ tũgũkanja maũndũ macio
Ngai arathime wĩra wa moko maitũ na Ngai atũhotithie kũrĩha mathirĩ marĩa mothe tũrĩ namo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na acio matahĩtwo nacio maratahwo matũmĩirwo marũa, Ngai amaririkane na indo ciao ituĩke cia gũcoka moko-inĩ mao. Mũthuri ũmwe nyandĩkĩire message ndaigua ruo mũno, atĩ aroririo nĩ ciana ciake atĩ dadi, kwa hivyo hii nyumba ikuwa yetu. Arainama uguo, baba gari ino ndirarĩ itũ, sisi tulikuwa tunafikiria ni yetu. Tondu yoka gũtahwo aramerire nyumba imechukuliwa na wenyewe na gari imechukuliwa na wenyewe, nĩ kũrigwo nĩ ũrĩa kwĩra ciana, haikuwa yetu, yetu itakuja lini, na tutioyaga marũni maya tũgĩciria tũtikũhota kũrĩha, tutioyaga mathirĩ maya tũgĩciria tũtikũhota kũma service ariũ na ithe witũ. No nĩ kĩeha kĩnene mũno, na twanarũgama mwanya-inĩ na tũkona Ngai agĩka ũndũ, na tũkona Ngai akĩhotana. Tiga nĩ kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩriganagĩrwo, Ngai anahotanĩra andũ aya mena mathirĩ manene moko-inĩ maitũ. Tũrĩ na Reverend Rachel, na Ngai agoka na ageka maũndũ manene mũno na akagarũrania maũndũ maingĩ mũno, no andũ acio magacoka makariganĩrwo. No kũriganĩrwo kwa mũndũ, Ngai witũ ndariganagĩrwo, nĩ twandĩkagĩrwo gatagatĩ-inĩ ka ibuku rĩrĩa rĩandĩkagwo rĩa mawĩra marĩa tũrutĩte, na thũmbĩ itũ no tũgemagia na tũtigũkua ngoro. Mwathani arogocwo. Reke tũheo rwĩmbo ariũ na ithe witũ o rũmwe rwa Reverend Rachel, nĩgetha tũingĩre mahoya-inĩ. Wĩririkane we wĩna thirĩ, wĩre Ngai akũhotithie gũservice rũni rũu na rũtikana gũteng'erie. Tondu wĩna rũni, wĩ candidate ya gũka gũtahwo, wĩ candidate ya gũteng'erio nĩ acio makũhete rũni, wĩ candidate ya gũteng'erio nĩ ũcio ũkũhete mbeca ciake. Ũguo ndũkeyone wĩ special. Ona ũngĩkorwo nĩ ũhotaga kũrĩha rũni ona kana ũrĩhaga mirioni 2 mweri, ndũkeyone wĩ special. Ngai witũ arogũteithia. Rekei tũrũgame mwanya-inĩ, nĩ tondũ mathirĩ maya nĩ matũteng'eririe mũno. He mũtumia Wanjĩra arathikire mũthuri wake nĩ kũmaka. Mũthuri ahetwo marũa ma gũtahwo na mbeca iria oete oeire mũriũ, nake oera mũriũ mbeca ici, mũka wa mũriũ nake akĩhĩngĩca mũriũ. O ũrĩa mũthuri endaga mwana wake ateithĩke, no agĩkorwo mũtumia ũrĩa ahikĩtie mũciĩ-inĩ ũcio nĩ nyakang'a, nĩ kĩhuru. Ngai witũ arotũteithia, Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ rũgano very painful ũrĩa mũriũ ekire na mbeca ici. Ona ti ũndũ ũrĩa ekire, akonirwo na njĩra ya raithi mũno, na akonirwo nĩ mũka na mũrũ wa nyina na njĩra ya kũgũra mũgũnda. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Reke tũheo rwĩmbo nĩgetha tũingĩre mahoya-inĩ nĩ tondũ wa maũndũ maya. Na Ngai akũrathime ũkĩrũgama mwanya-inĩ, Ngai akũrathime ũgĩturia maru nĩ tondũ wa kũririkana andũ aya mena mathirĩ, nĩ kũririkana andũ aya maratahwo, andũ aya matũmĩirwo marũa, na twĩtĩkie kwĩ Ngai ũgarũranagia maũndũ na kwĩ Ngai ũrĩhanagĩra mathirĩ, na Ngai ũheaga mũndũ hinya wa kũhota gũservice rũni. Ngai ũyũ atũteithie na Ngai ũyũ atũririkane. Rekei tũheo rwĩmbo nĩgetha tũingĩre mahoya-inĩ tũririkane ndungata ici cia Ngai. Jehovah the hotter war. Yore hinya moige. Hallelujah. Negeretie. Nenemetua. Negeretie. Nenemetua. Negeretie. Monene waita nibede hokera negeretie nenemetua negeretie
negeretie nenemetwo negeretie nenemetwo munene waita newe ndehokera kiugo kiroiga gutire muti wambara uthondeketwo iguru riakwa ukahotana muruimbara nduira mbareno negeretie nenemetwo negeretie nenemetwo negeretie nenemetwo munene waita niwe ndehokera negeretie nenemetwo negeretie nenemetwo negeretie nenemetwo munene waita niwe ndehokera kwehokera mothe chama yaita Gai ugete na uge waku thoingi goka na njira imwe ugacihurunja na njira mugwanja munene waita niwe ndehokera negeretie nenemetwo negeretie nenemetwo negeretie nenemetwo munene waita niwe ndehokera negeretie nenemetwo negeretie nenemetwo negeretie nenemetwo munene waita niwe ndehokera kwehokera mothe chama yaita ithetiwe Ngai ugaruranagia metha cia thũ ugacihũra igacingimanĩrwo nĩ nduma nene munene waita niwe ndehokera negeretie nenemetwo negeretie nenemetwo negeretie nenemetwo munene waita niwe ndehokera negeretie nenemetwo negeretie nenemetwo negeretie nenemetwo
Hallelujah. Ngai mwene thayu na mwene hinya, Ngai mwene ũhoti na mwene kwĩhokeka, ithuĩ nĩ tũgeretie no nĩ tũremetwo, ithuĩ nĩ tũgeretie no tũtirahota, nĩ twamenya ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ Mwathani tũtingĩhota gwĩthondekera, nĩ twamenya ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ Mũthamaki tũtingĩhota ũtarĩ hamwe na ithuĩ, nĩ tũremetwo Mwathani, nĩ tũgeretie Ngai, no nĩ tũremetwo toguo mũini wa rwĩmbo aroiga. Jehova tũiguĩrĩre tha, nĩ tũnogetio nĩ mathirĩ maya matũthiũrũrũkĩirie, nĩ matũmĩte tũite maithori nginya mbere ya ciana citũ, nĩ matũmĩte tũigue ruo rũnene ona gatagatĩ-inĩ ka matũũra marĩa tũrĩ. Ngai tũririkane no tũhotanĩre mathirĩ-inĩ maya, tũririkane no tũhotanĩre mathirĩ-inĩ maya, tũririkane Ngai wanarĩhĩra andũ aku atene mathirĩ kũgerera njĩra ya kiugo gĩaku. Nĩ njũĩ wĩ Ngai ũrĩhanagĩra mathirĩ, Ngai ũhũthagia mũrĩhĩre wa mathirĩ, Ngai ũhũthagia mũrĩhĩre wa mathirĩ, ti therũ nĩ ũhũthagia. Twĩna athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, tũgĩgũthaitha nĩ tondũ wa mathirĩ marĩa marĩ mĩciĩ-inĩ itũ, wĩtĩkĩre gũtũrĩhĩra mathirĩ maya Mwathani, ĩtĩkĩra gũtwehereria ruo rũrũ, igua tha igũrũ rĩa bamĩrĩ ici irakaya na igakarĩra mũno, o nginya ikaya kũũrio nĩ ciana, ũguo mũgũnda ũyũ ndũrarĩ witũ, nĩ ciũria nditũ, ũguo baba ngari ĩno ndĩrarĩ itũ, ũguo nyũmba ĩno ndĩrarĩ itũ. Ngai igua mũkayo wa ciana ici, igua mũkayo wa twana tũtũ twa tũhĩĩ na twa tũirĩtu, aya marĩ na ruo rũnene nĩ tondũ wa indo gũthengio moko-inĩ ma aciari ao, na tondũ nĩ ũrĩ hinya Mwathani na nĩ ũrĩ ũhoti, niĩ nĩ njũĩ nĩ ũgarũranagia maũndũ, nĩ njũĩ nĩ wĩkaga maũndũ marĩ hinya na nĩ wĩgocithagia Mwathani. Ti therũ nĩ tũgerete ruo-inĩ na tũkagera maũndũ-inĩ manene, no nĩ ũtũhotanĩire. Ngai wakwa Mwathani wakwa ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, ithenya-inĩ rĩa mathirĩ marĩa tũrĩ namo, tũrĩ athuri, tũrĩ atumia na anake na airĩtu, Mũthamaki wa thamaki. Nĩ ruo rũnene nĩ tondũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ wĩthamakaga no keyonania. Ngai wakwa Mwathani wakwa ruo-inĩ rũrũ thamaka na wĩyonanie, ruo-inĩ rũrũ rwa mathirĩ thamaka na wĩyonanie, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya Ngai. Ruo-inĩ rũrũ Mũthamaki wa thamaki rwa mathirĩ maya matũteng'eretie thamaka na wĩyonanie. Ririkana athuri aya Mwathani marakaya nĩ tondũ wa mĩgũnda yao gũthiĩ, nĩ tondũ wa nyũmba ciao gũthiĩ. Ririkana atumia aya na anake na airĩtu marakaya nĩ tondũ wa biacara ciao gũtahwo. Igua tha we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, ũtũrĩhĩre mathirĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, ũtũrĩhĩre mathirĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Ngai twehererie maũndũ maya methoni, twehererie maũndũ maya meruo, twehererie maũndũ maya mekĩeha, twehererie maũndũ maya Mwathani Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tondũ nĩ tũkwendete. Ririkana twĩ wĩra wa moko maku, tiga kũreka tũconoke maitho-inĩ ma thũ citũ, tiga kũreka tũconoke Mũthamaki wa thamaki,
tiga kureka muthuri uyu waconoke, tiga kureka mutumia uyu waconoke, tiga kureka mwanake ona muiritu we maconoke ni tondu wa mathiri. Jehova, huthia uturo uyu, huthia muikarire uyu ni tondu ni uri hinya Ngai. Ndanyiha muno na ndagwathikira muno muthamaki wa thamaki, ndakwenyihiria muno ni tondu ni uri hinya na uhoti. Heana ugi wa murihire wa mathiri maya, tondu niwe waheire Elisha ugi iguru ria mutumia uria wokite gutahwo ciana ciake ni tondu wa mathiri. Niwe warekereirie anointing thiini wa muciini uyu, ukigocithia ni tondu ni uri hinya na ni uri uhoti, na ciana icio itiatahirwo. Aya mahoete kirira kigongona-ini kiria kiohoraga na kiria gitatigaga andu kombo-ini. Muthamaki ndukareke andu amatigwo kombo-ini wa mathiri, tondu ni makinyitie mathaithana na makaya mao kigongona-ini giki. Ndukareke matigwo moko-ini ma mathiri. Mathiri ni mageraga meciria ngero, mathiri ni mageraga ngoro ici ngero, ni magithagia mwiri uyu thayo. Andu ona matingihota kwambaria moko maguthaithe na makuhoe, no mahuthirie ni tondu ni uri tha. Ni thengio we Ngai uheanaga ugi wa kuriha mathiri, tuhe ugi na umenyo na utauku. Jehova, thamakira micii ino. Ni kuri andu manengeretwo marua ma auctioneers, makirwo ni megutahwo ngari ciao, makirwo ni megutahwo nyumba ciao, angi makirwo ni megutunywo mataito ndi mao. Ngai wakwa, mwathani wakwa, ta uria turaga muoyo, we uikarire giti gio thingu na gio theru, we ugaruranagia muturire wa mundu, garurania muturire wa andu aya matuma mabataro mao thiini wa kigongona-ini giki. Ni mari na uingi wa witikio na uingi wa hinya umanite na kuri we. Wigocithie na wionanie mwene thayu, wigocithie na wionanie we mwene hinya. Ritwa riaku rirotugira, ritwa riaku rironeneha. We Ngai uthamakaga guku thi guothe na ugathamaka matu-ini. We nduri thiri wa mundu, thi ino nduombire na thiri, na nikuo turi, na twi wira wa moko maku Mwathani. Jehova, tuhuthirie murigo uyu. Ngai wakwa, muthamaki wa thamaki, ririkana micii ino. Aya matunyitwo indo ciao na ikanĩrĩrwo na ikahũrĩrwo ngengere. Ndaria kĩrathimo moko-inĩ mao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩnjĩtĩkĩtie mũndũ woyaga thirĩ ti kĩgũta, akoragwo eharĩirie kwĩrutanĩria mũno na kũruta wĩra nĩgetha arĩhe thirĩ wene. Ngai wakwa, mwathani wakwa, Saitani nĩehĩtagĩra andũ aku na njĩra ya gũtũma materethe kũremwo nĩ kũrĩha mathirĩ maya. Nowe twarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩgetha ũhotithie andũ aku kũrĩha mathirĩ maya. Tũhotithie kũmarĩha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Hotithia athuri aya kũmarĩha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Nĩ thengio Ngai, hotithia atumia aya kũrĩha mathirĩ maya nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Hotithia ciana ici kũrĩha mathirĩ maya nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai wakwa, mwathani wakwa, we uthamakaga guku thi guothe na ugathamaka matu-ini. Ndikũmenyete ruo rũrũ nĩ rũnene ũũ meciria-inĩ ma andũ aku, Ngai, kĩgongona kĩa matu-ini. Nĩ kũrĩ na aciari marakaĩra ciana ciao nĩ tondũ nĩ itahĩtwo, nĩ kũrĩ na ciana irarĩrĩra aciari ao nĩ tondũ nĩ matahĩtwo, na nĩ ruo rũnene, muthamaki wa thamaki. Igua tha we uthamakaga guku thi guothe na ugathamaka matu-ini. Aya marehe mathaithana mao kigongona-ini umaiguĩrĩre tha no maririkane, no mahe ihinda rĩngĩ. We Ngai wa ihinda rĩngĩ, we Jesu kigongona gĩtheru, we uthamakaga guku thi guothe na ugathamaka matu-ini. Wĩgocithie na wĩonanie. Kiugo gĩaku kĩroiga gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũthagathagĩtwo ũkũgacĩra wĩra-inĩ waguo. Twehererie thoni cia mathirĩ maya, twehererie ruo kũrĩ ciana na aciari nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Angĩ nĩ gũtunywo matunyirwo, angĩ maingĩrire ciama-inĩ cia cairoko iria irũgamaga ithenya-inĩ rĩa ndaimono,
Ngai wakwa mwathani wakwa mageciria nĩ gũciarithia nĩ kuonjorithia mbeca igaciara maita na maita. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki tũtigithũkanie na roho ũyũ wa kũnũha indo citũ. Roho ũyũ wa kwananga indo citũ nĩ tondũ twĩ wĩra wa moko maku. Na ithuĩ wĩra wa moko maitũ ũrathime na ndũkae kũhurunjwo nĩ Saitani kũgerera mathirĩ-inĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Moko ma athuri aya na atumia aya na anake na airĩtu na ciana nyinyi nĩ ndamatheria na ndamamũra na mwaki wa Roho Mũtheru. Na ndoiga moko maya matikũhunithia na matikũhurunja. Maya moko nĩ kwamũkĩra mekwamũkĩra na macokanĩrĩrie rĩngĩ. Jehova nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Wĩonanie we Ngai wa igũrũ, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. We ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Nĩ njũĩ kũrĩ wĩra waruta ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ndarega na mataitũ ndi ma mũthuri ũyũ na mũtumia ũyũ na mwanake ũyũ na mũirĩtu ũyũ. Ndarega na nyũmba cia andũ aya mwathani. Ndarega na ngari ciao na ndarega na maũndũ mao marĩa merekeirio irima-inĩ rĩa mũũro. Tondũ nĩ ũrĩ hinya Ngai, wĩgocithie na wĩonanie. Na tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, Ngai kĩgongona kĩama wĩgocithie na wĩonanie. Wĩ thamakaga thĩ ĩno yothe mwathani, thamakĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana mwathani. Nĩ tondũ wa ruo rũrĩa maragerera thĩinĩ wa ruo, nĩ tondũ wa mathirĩ. Wĩ thamakaga mũthamaki wa thamaki, thamaka mathirĩ-inĩ maya. Thamaka nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Wĩgocithie Ngai wa igũrũ, wĩonanie nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Wĩgocithie mũthamaki wa thamaki. Ta ndungata na ngombo ya wĩra waku, nĩ ndarega na mataitũ ndi ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu. Nĩ ndarega na logbook ma athuri aya na atumia aya na anake na airĩtu. Nĩ ndarega na mĩciĩ yao ĩ moko-inĩ maku, ndĩrĩ moko-inĩ ma auctioneers. No aya makoragwo metereire andũ matahwo nĩgetha mendie indo raithi na magũre indo cia raithi. Makanie nĩ tondũ maandĩko maku nĩ maregete kũgũra indo cia gũtahwo. Ngai wakwa mwathani wakwa maandĩko maku nĩ maregete kũgũra indo cia gũtahwo. Mũthamaki mamenyithie ũguo mareka tiguo wendaga. Wĩgocithie we Ngai wa igũrũ, no monie rĩrĩ nĩ rĩhia rĩa kũgũra ngari cia gũtahwo, rĩa kũgũra nyũmba cia gũtahwo, nĩ rĩhia rĩa kũgũra mĩgũnda ya gũtahwo. Angĩ matigĩte atumia ndigwa makĩnyarirĩka, angĩ magatiga athuri ndigwa makĩnyarirĩka, ciana cia ngoria igatigwo ikĩnyarirĩka, magũrĩte mĩgũnda ya gũtahwo. Maithe mao meirima, manyina mao meirima. Jehova maithori maya nĩ magũkinyĩrĩre igũrũ rĩa andũ arĩa mateng'eraga, magũrũ mao mateng'eraga kũgũra indo ici, meciria mao mateng'eraga kũgũra indo ici. Nĩ roho wa ũkoroku ũkĩrĩte wa ngũrwe, na tondũ nĩ ũrĩ tha mũthamaki wa thamaki, na rũũru rwa ngũrwe rũrorĩire maĩ-inĩ, reke ũkoroku ũyũ ũrĩre maĩ-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũkoroko ũyũ ũtariĩ ta wa ngui na wa ngũrwe, reke ũrĩre maĩ-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ njetereire kũigua ũira igũrũ rĩa andũ aku ũhotanĩire na ũgeka maũndũ manene. Mũthamaki wa thamaki, thamakĩra andũ aku, thamakĩra atumia aya ndigwa, thamakĩra athuri aya ndigwa, thamakĩra ciana ici cia ndigwa. Mũthamaki aya matunyĩtwo indo ciao na njĩra ya kwĩrwo nĩ kwarĩ na mathirĩ, na waya mateng'eraga nĩ tondũ wa ũkoroku, magũre indo cia raithi, magũre indo cia gũthira. Mũthamaki makanie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Nĩ roho wa ũkoroku, nĩ roho wa ũkoroku, na nĩ roho wa kuma kusimu, reke ũrĩre iria-inĩ. Ndaria roho ũyũ kũrĩra iria-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wega waku reke ũigane andũ aku, hinya waku reke ũigane andũ aku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na twetĩkia indo cia andũ aku itikũhurunjũka rĩngĩ. Na ithuothe tuge amen, amen, amen.
Thank you. Amen, amen, amen. Rekei twihoke o thakame. Rekei twihoke o thakame ya Jesu Kristo. Mwathani arogocwo muno. Nĩ kũrĩ andũ ngwenda tũririkane. Andũ makoragwo makĩgerera spirit-inĩ ya rejection na ti ya kĩ-family ya finance. Andũ makoragwo makĩgerera thĩinĩ wa financial crisis. Ambĩrĩrio ũndũ wakinyia mĩeri 3 ũkagwa, wakinyia thikũ fulani ũkagwa, gũtirĩ ũndũ ũrũgamaga moko-inĩ mao. Mageria gũcaria nĩ na kũmakarigwo. Andũ maũndũ mao matehandaga, ona ihiko itiehandaga, biacara itiehandaga. Nĩ ciĩ ndĩrehanda. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo makĩrijetwo nĩ finance, na nĩ njũĩ wanekora wĩ hatĩka-inĩ ĩyo. Na ũhoro ũcio no ngũcokera na nĩ ndĩũthomithanĩtie rĩngĩ, tondũ andũ aingĩ mena mathĩna matiganĩte, na andũ aingĩ mena maruo matiganĩte, tondũ andũ aya ti kũgũtara marĩa gũta, na andũ aya ti wĩra matangĩruta. No ona mũndũ andĩkwo athiĩ agaikara mweri ũmwe akabutwo wĩra, kũu nĩ kũrijektwo nĩ finance. Andũ aingĩ maneciria nĩo mamenekete. No wĩ mũndũ mwega mũno, wĩ mũndũ mũthaka mũno, no thĩinĩ waku thahabu na fedha nĩ ikũrijektĩte, na nĩ ũbatiĩ nĩ gwĩtaũkwo na kwĩmenya. Na nĩ andũ arĩa ũkoragwo na mathũkũma gũtirĩ ũndũ mekaga na mbeca. Mbeca ciao ihĩtũkagĩra moko-inĩ ũguo ithiĩte. Ngai arogũteithia mũno, Ngai arokũririkana mũno, Ngai arogũtwaranĩria mũno. Ndũrĩ ũndũ ũtekĩire biacara ĩyo, nĩ ũmĩrutĩire gĩcunjĩ gĩa 10 ũkĩambĩrĩria. Ona nĩ warutĩte first fruit, nĩ wathĩkĩire maandĩko ma Ngai, na nĩ wathĩkire ũrĩa uge wa Ngai ugĩte. No biacara ĩyo nĩ ĩkũrijektĩte, na ti ĩmwe kana igĩrĩ ũigĩte. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ mũrita ũkoragwo handĩtwo thĩinĩ wa ngoro ya mũndũ nĩ Saitani ũtarĩ wa gwĩtĩkĩrĩka, nĩ ũtonga. Na nĩ tũkũmĩmunya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na nĩ andũ arĩa ũkoraga ona mũndũ athiĩ na ngiri 30 na hau, nĩguo andũ ao othe momũkaga gwake magathiĩ kũmũkomba. Ũgakoraga nĩ ũrarĩha thirĩ, na we nĩ gũkombanĩra ũrakombanĩire. Ngai witũ arotuohora cioho-inĩ ici na mĩrita-inĩ ĩno ya Saitani ĩkoragwo ĩhocetio thĩinĩ witũ ya gũtũherithia. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndarega kũherithĩka gwaku, we mũthuri ũyũ, we mũtumia ũyũ, we mwanake ũyũ, we mũirĩtu ũyũ, ndũkũherithĩka rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na biacara ĩyo ũigĩte na wĩra ũcio ũigĩte nĩ ũkũnyita moko. Na mũrito ũcio handĩtwo thĩinĩ waku nĩ Saitani, nĩ twaũkonya na nĩ twaũmunya twĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai kĩrĩa gũtarĩ mũndũ igĩtigagwo ũkombo-inĩ. Ndũgũtigwo ũkombo-inĩ wa kwaga financial breakthrough thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũtorania wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩaku, hinya wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩaku. Na ngetĩkia hau ũrarutĩra wĩra akorwo nĩ horĩ kana nĩ ũkaroka horo ũcio, thiĩ ũhambararĩrie moko, no harĩrie, no here kiugo kĩa Ngai kĩ muoyo na nĩ kĩhotanĩte igũrũ rĩa ũtũũro waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai ndanengera na athuri aya na atumia aya na anake na airĩtu aya maraherithĩka, tondũ moigaga biacara ĩno na ĩrĩa ĩngĩ na gũtirĩ succeedaga. Nĩ marijektĩtwo nĩ fedha na thahabu, na we woigire fedha na thahabu nĩ ciaku. Na angĩkorwo nĩ wĩra wa moko maku,
nĩ mũrita Saitani yahangĩrĩte thĩinĩ wa mĩĩrĩ-inĩ ĩno, thĩinĩ wa ngoro-inĩ ici, nĩgetha ndĩkae gwĩtĩkĩrwo nĩ thahabu ciaku ona betha ciaku. Onawe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ waciũmbire ũkĩmenyaga nĩ tũgũcibatara thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Aya magagĩte ndamohora cioho-inĩ ici, biacara-inĩ iria marutaga na mawĩra-inĩ marĩa marutaga. Aya marijectagwo nĩ betha na thahabu, ndaria kwamũkĩra hinya mwerũ thĩinĩ wa wĩra-inĩ ũrĩa mũraruta thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ngetĩkia ũtorania wa Ngai Ithe, ngetĩkia ũhotani wa Ngai Ithe, na ngetĩkia hinya wa Jesũ witũ ũrĩa ũtoranagia na ũrĩa ũtoranagĩria andũ ake, ũgũtoranĩrie thĩinĩ wa wĩra-inĩ ũcio ũrutaga. Wĩra ũcio ũgwĩtĩkĩre na ũgwathĩkĩre, biacara ĩyo ĩgwĩtĩkĩre na ĩgwathĩkĩre, nacio mbeca iria ũrĩnyitaga na moko maku igwathĩkĩre na igũthikĩrĩrie na itikũhurunjũka rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũtorania wa Ngai witũ wonekane, hinya wa Ngai witũ wonekane igũrũ rĩa wĩra ũrĩa tũrutaga wa moko maitũ, igũrũ rĩa biacara iria tũrutaga. Ngai tũrathimĩre wĩra ũyũ, tũrathimĩre biacara ici, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti, na tondũ nĩ ũhotanaga. Ndahe andũ aya gwĩtaũkwo na kwĩmenya, ndametĩria gwĩtaũka na kwĩmenya, ndamathĩrĩria gwĩtaũkwo na kwĩmenya, nĩgetha marũgame wega mwanya-inĩ nĩ tondũ wa biacara ici na nĩ tondũ wa mawĩra marĩa mandĩkĩtwo, matige kũrijectwo nĩ thahabu na betha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Angĩ marutagĩrwo magongona marĩ magigi ma kũmathĩrĩria roho wa rejection. Magongona mothe mangĩkorwo marutĩirwo biacara citũ, biacara cia thuria na atumia na anake na airĩtu, magongona macio to macokia kusimu na to macokia moko-inĩ marĩa mamarutĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo, mũthamaki wa thamaki. Thamakĩra mawĩra maitũ, thamakĩra biacara cia andũ aku. Ndahitha ndungata ici moko-inĩ maku, reke matige kũnyarirĩka rĩngĩ, reke ruo rũrũ rũthenge, reke gũtangĩka gũkũ gũthenge. Nĩ kũrĩ marutaga mawĩra na matirona gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, ona mationaga umithio mawĩra-inĩ maya. Nĩ kũrĩ marutaga wĩra wa tũhũ, nĩ gũtũũra mathiũrũrũkaga. We Ngai wa igũrũ, we mũthamaki wa thamaki, thamakĩra mawĩra marĩa mararutwo nĩ andũ aku, no thamakĩra moko maya mararuta mawĩra maya. We Ngai ũhiũhaga gwĩka wega, hiũha wĩke wega, nĩgetha andũ aya mathengie ũhoro-inĩ ũyũ wa kĩeha-inĩ gĩkĩ marĩ nakĩo, ruo-inĩ rũrũ marĩ naruo. Ngai wakwa, mwathani wakwa, reke gũtangĩka kwa andũ aya gũkinya mũthia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndohora moko maya mohetwo, ndamunyanĩria ĩrĩa handĩtwo thĩinĩ wao nĩ ndaimono, ĩrĩa meraga mũthenya na ũtukũ matekũmenya na mategwĩtaũkwo. Ndahanda kiugo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, nĩgetha kiugo gĩkĩ kĩmere na kĩohore kĩrĩa gĩothe kĩohetwo nĩ ndaimono. Rathima wĩra wa moko maitũ, rathima wĩra wa moko ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Wĩhokeke Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, wĩhokeke mũthamaki wa thamaki igũrũ rĩa biacara ici, wĩhokeke igũrũ rĩa mawĩra maya. Ndatheria moko maya na ndamamũra na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na mĩĩrĩ ĩno itũ ndametheria na ndamĩamũra na thakame ya Jesũ Kristo na mwaki wa Roho Mũtheru, na ndameteria gwĩtĩkĩrĩka mawĩra-inĩ, na ndoiga ruo rũrũ rwa kũnyarirwo nĩ tondũ wa thahabu na betha rũthire na rũkinye mũthia, ciĩtĩkĩre moko-inĩ ma andũ aku, nĩgetha mahote gwĩteithia na mahote kũnyitĩrĩra wĩra waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, we Ngai wa igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. We ũhiũirwo nĩ tha na ũtugi, tuga andũ aya na ũtugi mũnene, tuga andũ aya mũthamaki wa thamaki, nĩ tondũ ũtonga nĩ waku. Moko maya matikũhunithia rĩngĩ, moko maya matikũhurunja rĩngĩ, aya matikũrarĩra rĩngĩ o makĩrutaga wĩra, matigũthĩnĩka rĩngĩ o makĩrutaga wĩra, nĩ tondũ nĩwe mehokete Ngai wa igũrũ, nĩwe metĩkĩtie mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, na nĩwe metĩkĩtie mwene ũhoti, mwene thayũ na mwene gĩkeno, mwene ũtonga, mwene thahabu, mwene betha, mwene thĩ na igũrũ. Mothamaki mothe nĩ maku, ũtonga wothe nĩ waku, mahiga mothe megoro nĩ maku,
wigocithie iguru ria andu aku thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoya ndetikia ona ndacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Thank you, Lord. Motheru, erekereria, halewe.
Mwathani arogocwo muno. Rekei ithuothe tuge amen, amen, amen. Rekei twitikie maundu macio mothe tuhoeire na maria tutarikitie kugweta. Ngai witu ni egutuhotanira maundu-ini maya mothe ni tondu wa hinya na utugi wake. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni ari tha nyingi na Ngai witu ni ari utugi munene. Andu ni mararira ni tondu wa maruo ma biashara, maruo ma mawira. Andu ni mararira ni tondu ni marataho indo ciao. Andu ni mararira ni mirimu. No Ngai witu ni muhotani. Na tondu Ngai witu ni ekaga maundu manene, ndiretikia Ngai witu ni ekuhotanira, ni egukuhotanira, ni ekuririkana, ni egukuririkana, ni egugwika maundu mega, na ni njui Ngai witu ni ari tha, ni atuiguiriire tha nyingi. Bwana asifiwe sana. Ni tuthomete na ni twaritie kiugo kia Ngai, na tutigutiga guthoma, na tutigutiga kwaria kiugo kia Ngai, na tondu mathaa maitu ni mathiru, twatigia ndagika nyinyi muno. Tuguthoma thiini wa kuguuririo 2 kamaraini ka mbere. Tutikoime tutathomete kiugo kia Ngai ona ha, tondu kiugo kia Ngai ni kinene, kiugo kia Ngai ni kiega, na kiugo kia Ngai ni kiri hinya. Mwathani arogocwo. Maandiko thiini wa kuguuririo 2 na ndigutaura undu, no guthoma nguthoma. Tucoke tuge wega wa Mwathani witu Jesu Kristo twithiire. Kiugo kia Ngai kiroiga atiri thiini wa kuguuririo 2. Revelation chapter 2 verse 1. Andikira muraika wa kanitha uria uri Efeso atiri. Na haha ni ngwenda gutaura kiugo Efeso. Efeso ni bururi. Aefeso ni aria maikaraga kuo, kanitha wa Aefeso, aria mathomaga kuo, aria maikaraga bururi ucio. Uguo niguo oiga uria ugwete njata icio 7 na guoko kwa urio, uria ucangacangaga gatagati-ini ka miti iyo 7 ya thahabu ya kuhangirwo matawa atiri. Ni njui ciiko ciaku, ona wira waku muritu, ona ukiririria waku, na ngamenya ndungihota kuiguana na andu oru, na aria metuaga atumwo na tio. Ni wamarorithie ugikora ni amaheni. Bwana asifiwe sana. Aria metuaga atumwo na tio. Na haha niho ndakwiraga ni tukwarangia kiugo giki uria Roho Mutheru wa Ngai egututeithia. Bwana asifiwe sana. Ati ni njui ciiko ciaku, ona wira waku muritu, ona ukiririria waku, na ngamenya ndungihota kuiguana na andu oru, nao aria metuaga atumwo na tio ni wamarorithie ugikora ni amaheni. Bwana asifiwe sana. Ni tukuhoya Ngai atuhe roho wa kuroria, ahunjia, atungatiri, atumwo, anabii. Na nindakwiriire undu ucio, ni tukuhoya Ngai atuhe Roho Mutheru wa kuroria, anabii, ahunjia, atumwo, bishops, archbishop. Tondu twaheo roho wa kumaroria, twamenya ni amaheni, tutimoima thutha, tukurumirira kiugo kia Ngai. Mwathani arogocwo. Tukurumirira kiugo kia uria uri hinya, tukurumirira kiugo kia uria uri uhoti. Mwathani arogocwo. Reke tuheo rwimbo rwa wairimu. Yesu mwana wa Mungu.
wanifuata, wanisaka, wanataka kunimaliza peke yangu, sitaweza. Naomba Yesu mwana wa Mungu, niokoe, niokoe, niokoe. Hey Yesu, Yesu mwana wa Mungu, niokoe, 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 niokoe. Peke yangu sitaweza. Niokoe Yesu, nisaidie. Neno lako lasema, wewe ni baba wa yatima, unione, nirehemu, uniponye, Daktari Rafael. Yesu mwana wa Mungu, hakuna usiloweza. Niokoe, niokoe, mwana wa Mungu. Yesu mwana wa Mungu, niponye, niokoe, niokoe, niokoe. Nakumbuka wana wa Israeli wakiwa Misri, shida mingi, kilio kingi, wakakuita ukaitika, nami naomba, naomba Yesu mwana wa Mungu, naomba niokoe, niokoe, niokoe maisha yangu. Yesu mwana wa Mungu, naomba niokoe, niokoe. Yesu, Yesu mwana wa Mungu, unaweza yote. Yesu, niokoe, naomba Yesu mwana wa Mungu, ombi langu kwamba niokoe, niokoe, niokoe Baba. Niokoe, niongoze. Ino ni Theophilus TV, murata wa Ngai. Yende kweoria ndiguku thino, Jesu agĩũka indi gakorwo, wega wa Mwathani ũnyingĩire, hinya na ũcamba na ũmĩrĩru, nao matiendaga Jesu, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ, ĩno ndĩrĩ mwago kana urugo, tũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ, tũteithie Mwathani tũmagĩrĩrie. Nao matiendaga Jesu, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Kunyarirwo gũkũ thĩ guothe, o nginya cikaro citwĩnyarirwo, nayo mĩĩrĩ itwĩnyarirwo mũno, mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ. Nao matiendaga Jesu, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Anabii atheru nĩ marathire, na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya, gatũrũme oigire gũtirĩ kairia, kandĩke watho-inĩ gatagakinya. Nao matiendaga Jesu, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai.
igũrũ gĩikaro gĩake, nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Roho acũthĩrĩirio nĩ araika, ona agacũthĩrĩrio nĩ Jehova. Jesũ no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ, ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ, nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Jesũ agaikũrũka na itu rĩa mbura, nĩiyũrĩte mwaki wa marakara, ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga, ũcio nĩ Mwathani ndoya Ngai yake, nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno, Jesũ angĩũka ngakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩire, hinya na ũcamba na ũmĩrĩru, nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai.